tene anyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai ngatho nigetha tuingire utungata-inĩ ũyũ, turie Ngai rũtha etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ, atwarane hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere kuma mũthenya wa ira nginya rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera gukorwo tũkĩũkinyia, nĩ tondũ tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku ũkareka maigue maũndũ marĩa ũrenda maigue, ũkareka mataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda mataũkwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Waragia na cioneki na iroto kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Ũthĩnjĩri waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ruo nĩ tondũ waharũrũkirio gũkũ thĩ, nĩgetha ũkĩogiane na mũcukani na ũgĩtorania.
aria wathurire na aria watigeire utungata uyu mwathani no wamerire no kimera wa marekia githaka kuri njui ndeani no ni kuri ruo kuri njui ici ndeani tondu ingi ni nyamu cia maguru meri itari andu aria mathiaga na maguru no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu nduri wacenjia ona kana ukagaruruka ni tondu nduri wokiriria gite giaku giatha ona gite gio thingu nduri wokiriria eheria uhinga thiini wa utungata-ini uyu eheria roho moru thiini wa utungata-ini uyu eheria bara ciothe thiini wa utungata-ini uyu na tondu witagwo Ngai ukanigetha wigocithie na wionanie ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa roho mutheru ngitikia hinya wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai roho mutheru uri hamwe na ithui ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni njui wi Ngai uria wihariirie gutuhuthira ta kindu giake kia wira huthira tu ta kindu giaku kia wira ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni wega ni tondu wa mugambo uria ukurekereria na wikire rurimi-ini rwakwa ni ngwaria itegwitigira na ni ngwaria nigetha mundu wa kuigua igue kiria Ngai kigongona kia mohaririirie ni nginya kingikinyanira na ni nginya ugitigira ni kia gacira watigireire Musa ona aciarwo hindi ya thina ni akurire na akigimara watigireire ona aciarwo hindi ya gikuo ni wamuhonokirie ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki andu aku matikuaga na hiu cia njara utarekereirie andu aku matiuragagwo ni mai utarekereirie tondu korwo Musa ari wakuninwo ni mai ni angianinirwo iria-ini no ni ngugoca Ngai wa iguru Ngai uria wamuhonokirie ni tondu we niwe wamuthurite na ukamwamura uguo mathina maria tungigerera thiini wamo na mbariria tungigerera thiini wacio itiegiria turute wira uria wi waku na tumire tukinye hari urenda ni ndahoya kuiguirirwo tha niwe kigongona-ini giki ni ndahoya gutherio niwe kigongona-ini giki itikira gutwarana hamwe nanie Ngai kigongona kia matu-ini itikira kunjiguirira tha na kunyita na moko maku maria mayuritwo ni tha na utugi moko maku Ngai kigongona kia ma ni moi kuhurunja moko maku Jehova Jire ni moi kuharagania na maya moko no moi gutira wega maya moko no moi gucokaniriria Jehova muthamaki wa thamaki twi moko-ini maku ndagika-ini ino na ithaa riri ni ngwenda guteithio ni roho waku mutheru ni ngwenda gutwarana na roho waku mutheru tondu thino turi ndiendete kiugo giaku thino turi ndiendete mugambo waku ni tondu ni thi ya kuria na kunyua Paulo akiaria na akiuga ni agitagirwo hinya ni aria metuaga ariu na aria ithe witu aria maratugitira hinya ihinda-ini riri mwathani no aria metanitio nawe na no aria maratua ni ariu na aria ithe witu ni tondu nio maingirite magongona-ini mohoi wa mihianano nio magarurukite magatuika ta nyamu ndeani no ritwa riaku Jehova Jire rirotugira muno ritwa riaku rironeneha ni tondu ni itheru na ri hinya ndahoya Ngai kigongona kia mundu wothe wi mitambo-ini ino ndatheria meciria make ona ngoro yake ndatheria ngoro cia andu aku na ndahoya kuhotanirwo kwa andu aku ni kuri magereire maundu-ini maritu muno ni kuri magereire magongona-ini maritu muno ni kuri marutiirwo magongona micii yao ni athuri yao na angi ni atumia yao ona ciana ni igerithiirio mwaki-ini no Ngai wa iguru ni ngukuhoya hwaini wa muthenya wa umuthi aria mathikiriirie na aria maraigua na aria magereire maundu-ini macio reke mamenye ni magongona ma Saitani marutiirwo reke mamenye ni magongona ma daimono marutiirwo reke mamenye ni magongona ma mahaki ma njino ma guthinjira daimono marutiirwo no ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu andu aya mangikugarurukira ta uria Daudi arakugarurukiire ni turathomire muthenya wa ira na turaigua ni arahehenjekire ngoro-ini yake na arakaya muno aroiga ni kwihihitie na ni ekite undu worimu na wokigu no ni ndagutia muno Ngai tondu ndunaga kuigua gukaya na guthaithana kwa Daudi ritwa riaku rirotugira andu aya macoka njira-ini ciaku macokie Ngai kigongona kia mamoka kuri we mamukire Ngai kigongona kia matu-ini ruhiu ruria urutite ni tondu wa marakara maku reke andu aya mambe maigue mugambo waku na maunyite maga kugaruruka ukanigetha ucirithie o mundu kuringana na uria ekite
na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi ugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio, nĩ gĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara, ũka nĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũka nĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya mogwati, ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya mogwati. Ngai kĩgongona kĩama ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku, na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ngĩarĩria thamaki, ona ngĩarĩria nene, ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩama arĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na tuge amen. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩ twatinda wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya na arĩa marũgamĩte mwenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, na tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Kalidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai, na ndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Kalidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina, nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cia anake na cia airĩtu. Nĩ tondũ nĩ magongona methithi mararutwo, na nĩ magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61 mahinda marĩa aingĩrire hekarũ rita rĩa mbere, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa,
nigetha hunjagirie athini aria uhoro uria mwega, aria mohetwo ndimere ni mohorwo, na aria manyariritwo ndimere ni manyamaruritwo, na agithii na mbere akiuga nigetha amenyithie andu uhoro wa mwaka wa Ngai, na akimera uhoro wa mwaka wa Ngai kumamenyithia andu ni manaruta magongona ithenya-ini ria muhu, andu ni manaruta magongona matiganite, no riria Afarisai na Sadukai maiguire uhoro ucio, we akiuga na akianira na mugambo munene nioka kuhingia kirikaniro kiu, no akiuga gutire mundu ungi ungihota gukihingia tiga Mesia, nawe Mesia ucio niwe urugamite mbere yanyu, uyu muthikiriirie akiuga roho wa Mwathani ari iguru riake, nigetha ahunjirie athini uhoro uria mwega. Afarisai makiambururuka muno toti hindi mambiriria kwambururuka, andiki marua makiambururuka muno toti hindi mambiriria gwakanwo ni ngoro, tondu moe no mabatie gukorwo makiinamirirwo na makiumwo thutha. No ni ngugoca Ngai wa Isiraeli, na ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, tondu na mageria kumunyita mamuikite haruruka-ini matiamunyitire, tondu nieyitire Mesia na akiuga we no ungihota kuhingia kirikaniro giki. Kiugo ni maiguire na magikinyita, ona manyarara uria yaritie mugambo, wira wake ni arutire. Mugambo uria ngwaria ni wa Ngai guthoma kiugo-ini kia Ngai, uigue unyite unyarare kana wende, ni mugambo wa Ngai uigue no uthikiririe. Wa unyarara thina wi gwaku mucii nduri gwakwa ni gwakwa ndina thayo, wa unyarara haria ndi hena gikeno ndi ndihokete Ngai, ni tondu mugambo wa Ngai no nginya urumirirwo no thikiririo na uguo uria utari. Hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, tondu tutingihota kwaria mugambo uyu Ngai atatuhotithitie. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Jakubu 1 kamuri-ini 17, Jakubu akiariria ariu a ithe witu aria matigitwo hamwe nake ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, akimera uhoro uyu uheanagirwo iguru, uhoro uyu no rutani uyu mwinaguo uheanirwo iguru. Uguo gutire mundu ungihota kuhukia kana kunina, ona gutire mundu ungihota kuthania, tondu kiugo kia Ngai ona kingihatiririo gitihatirikaga, nikionagira njira na nigikeyethera njira na nigitigagirira nikioimira. Uguo ni hinya wa Ngai uri iguru ritu, ni utorania wa Ngai uri iguru ritu. Tukimenya ona mundu gwitwo Pilato ni arugamirie Jesu mbere yake, nigetha amucirithie ni tondu wa urutani wake, na ni tondu wa kuhonia andu aingi, ni tondu wa kuringa ciama nyingi, kuringana na thitango iria Jesu athitangitwo nacio mbere ya muthamaki gwitwo Pilato. Kiugo kia Ngai kiugaga Pilato akiuria Jesu kiuria kimwe, akimuria we niwe muthamaki wa Yahudi, no Jesu ndaigana kumucokeria. Akimuria ringi we niwe muthamaki wa Yahudi, ndaigana kumucokeria kana kumwira undu. No Pilato thutha wa guturwo na gwakanwo ni marakararirikana ni muthamaki, no rio thitangitwo akarugama mbere-ini yake ndaramucokeria na ndaramwariria. Kiugo kia Ngai kiugaga agiakanwo ni marakara muno, no akiuria Jesu kai utekwaria, kai utarĩ ndina hinya njuge wohorwo na ũrekio. Jesu akimenya Pilato ndari na hinya, tondu hinya uria ari naguo ahereirwo iguru kwa Jesu Kristo kuri oimite. Akimwira ndungiri na hinya tiga ohereirwo iguru. Uguo na Pilato akihewa hinya ucio Jesu no oi ni guka atokite muhuro wa riwa. Hinya wa Ngai witu uri iguru ria mundu wothe ukuigua kiugo kia Ngai na arumirire mugambo wa Ngai, neke uria Ngai arenda na atwarane na Ngai uyu mutheru na Ngai uyu mutugi. Kiugo kia Ngai muthenya wa ira ni turaririe muno, na turoiga Saitani ni kwihanda ehandire nigetha okirire Isiraeli, no kwihanda kwa daimono nigetha Isiraeli riukirirwo. Athire ngoro-ini ya mundu gwitwo Daudi, akihagaigia na agithukia meciria ma muthamaki. Muthamaki akiingirwo ni roho wa kwenda gutara andu, muthamaki akiingirwo ni roho muru wa kwenda kumenya uria andu maigana. Agita mundu wake wa hakuhi wetagwo Joabu, niguo kiugo kia Ngai kiratwiraga muthenya wa ira. Neta Joabu agikimwira ni ekwenda mathie magatare andu, marutitie itura ria Birisiba ona nginya Dani thiini. No ni ngwitikia Ngai wa iguru. Mundu gwitwo Joabu akigwa ndu cio ni wa muhatiriria, no mugambo wa muthamaki umire ni woimire. Mugambo wa muthamaki aririe ni aririe, akigwa ngoro thiini undu ucio ni wa muhota, na kiugo kia muthamaki ni kia muhota. Athie gutara andu kiugo kia Ngai kiratwiraga muthenya wa ira. Ni kuri kundu kwiri arugiriire na ni ngwenda undirikanie ni mihirige iriku iri arugiriire, tondu mihirige yo ndiari ya gutarwo kana gutarika. Ngai witu aratutwarithia wega,
na turathie turathoma turaigua nginya kwi handu harakinyire Daudi aremenya na aretaũkwo. Daudi amenya netaũkwo, arakaĩra Ngai wa igũrũ, no Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmwĩtĩka. Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmũthikĩrĩria. Daudi ndanaga kuona mũraika wa Ngai, ndanaga kuona mũraika wa Ngai arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, ena rũhiũ rũcomore njora. Muthenya wa muthenya ngwenda tumenye kana kuigua igongona rĩa Ngai kana igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ararutire nĩrĩ gũtũma mũraika ũyũ acokie rũhiũ njora, kana igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩrekire atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũraika na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na nĩ maũndũ marĩkũ igongona rĩrĩ rĩrekire. Na nĩkĩo tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa magongona na njĩra ya ũriku kana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ gũtũteithia nayo. Twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ njĩra ya ũriku no tũkorwo tũrarĩte mũno, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeona mũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũrĩa ũgũgĩkua we nĩguo ũgũgĩkua, na ũrĩa ũkũmenya nĩwe ũkũmenya, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩwe ũgũtaũkwo, tondũ magongona maya nĩ maritũhĩire mĩciĩ itũ. Magongona maya nĩ maritũhĩire ng'ongo iria marutagĩrwo, tondũ magongona marutagwo kũringana na ng'ongo. Mbũri ici irutagwo kũringana na rũgongo rũna, na gĩrima ndũhananaga nĩguo ndaigua Mũgĩkũyũ akiuga. Ũguo gĩrima wakwa nĩ ũrĩa ũhana tiguo gĩrima wa kũrĩa kũngĩ ũhana, na tiguo wa gwitũ Gĩthũngũri ũhana. Gĩthũngũri niĩ ndirutĩte mbũri icio na ndikũruta, ũguo nĩ mũgũikara mwetangĩrĩire ciakwa na itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ matua mega na marumu nduĩte ma kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na ndĩ Mũgĩkũyũ to njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri kana Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri. Ũguo ciarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ. Tũrakinyĩtie kiugo kĩa Ngai harĩa maũndũ ma matukũ ma tene 19 niho tũrakinyĩtie. Ngwĩciria nĩ ndakũhighlightĩra maũndũ mega ũrĩa Daudi athaithanire, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gadi atũmirwo, na nginya rĩu tũragĩkinya handũ nĩ hakinya hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi oimagare athiĩ akarutĩre Jehova Ngai igongona, na athiĩ akarie ũrĩa Ngai arenda na ageke ũrĩa Ngai arenda. Ngai amũrathime. Na nĩ ndamũria kĩũria mũnjokerie, nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩno ĩrĩ ĩtatarirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joabu kuma rĩrĩa merirwo nĩ mũthamaki Daudi mathiĩ magatarane, tondũ erirwo athiĩ agatarane na akĩrwo athiĩ arute igongona, na akĩrwo athiĩ arutie Birisiba akinyie nginya Dani, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. No nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Joabu arũgĩrĩre mũhĩrĩga ũyũ, mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ, na nĩgetha tũmenye amĩrũgĩrĩire nĩkĩ, narĩ na hinda na njenda ĩrĩkũ. Ihinda no rĩgũkinya na ũhoro ũcio no tũkũũgweta, na nĩ wega mahinda marĩa tũrathoma ũgathiaga ũgĩkĩraga star, nĩgetha rĩrĩa tũrĩũka ningĩ ũrutani-inĩ ũngĩ tũkĩruta na ũhoro wa Joabu tũgathiĩ thĩinĩ mũno tũkaigua wĩra ũrĩa arutire, tũkahĩtũkĩra handũ ta tũkoiga nĩ aregire gwĩka ũndũ mũna, na aregire gwĩka ũndũ mũna nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, nawe ũgathiĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kahora kahora, na ndũkanakĩgũmĩre nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩũhĩgĩrĩra ũthamaki-inĩ ũyũ atohĩgĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩaria Ngai witũ ataheanĩte akĩarie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrutana ũrutani atateithĩtio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So rĩu nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ka 19, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhoro ũcio tũũigue na tũũnyite. Na kiumia gĩkĩ tũgũthoma maũndũ mahanĩte ta maringanĩte, tondũ tũgũkorwo tũkĩrutana ũhoro wa magongona marĩa Ngai witũ arenda tũmenye ũhoro wamo, nĩgetha tuohorwo cioho-inĩ iria cianatuoha, tuohorwo ikundo iria tuohetwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokĩrĩte makohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, makamenya nĩ mũingĩhĩtie mbeca, nĩ mũingĩhĩtie mbũri, nĩ mũingĩhĩtie ng'ombe, makamenya nĩ mekũmũigĩra makũmbĩ-inĩ mao. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mekũhinga biacara ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩgũthira nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mekwendia indo ciao, mĩgũnda yao na nyũmba ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa marerwo marute. Nĩ kũrĩ mahenagio ũhoro-inĩ atĩ wa gũkunũrwo matuĩke ago. Gũtirĩ na thĩna kunũrwo tuĩke mũndũ mũgo, no nawe wambe ũrore mbeca iria ũitangĩte na indo iria ũrutĩte, na icio mũrutaga nĩ ngiri magana na mamirioni ma mbeca. No kanitha-inĩ ndetia ngiri nĩ thĩna,
rukoragwo ari rugano kwago na araguri gugikunuranwo nikuo gutari thina gutwara ngiri magana tondu andu matire ruo na wira wa Jesu Kristo na andu matire ruo na kugurara kwa mbare ya Yusufu. Mandiko matwiraga ni kwamba guthoma mandiko macio nigetha unyite thiini wa Amos 6 na gwiciria ni hohoro ucio ri thiini wa Amos 6 wambe uthome nanie nigetha tucoke tuingire ibuku-ini riria. Mandiko moigaga atiriri na ni uguthikiriria mutino kaini aria maikaraga mearaganitie kuu Sayuni ona aria maikaraga megangarite kirima-ini gia Samaria o acio mena igweta thiini wa ruriri ruu rwe mbere ya iria ingi o acio a mbari ya Isiraeli mangagira mwathani arogocwo ati mutino ni aria maraikara megangarite ta gutari thina mutino ni aria maraikara mearaganitie o kuu Sayuni no ni kuri na thina na ruriri ruru rwitu ni rurathime na ni rohegereire maundu-ini na ugi-ini wa gutunya na mbeca ni rohegereire maundu-ini ma gutunya andu indo ciao uguo ni mugutunywo biacara cianyu ni magongona maya ni mugutunywo indo cianyu ithire ni magongona maya na gwakinyanira ni ohitukiire hau no tugukiaria na thimu na tukimenya uria Ngai witu egututeithia. Mandiko makoiga atiriri tahitukai mukinye Karine mukeyonere kuo ningi mume kou muthie Hamathu itura riu inene thutha mucoke muikuruke mukinye Gathu kwa Afilisti aga inyue mukiri ega gukira mothamaki macio aga ndere ciamo ti ndaya gukira ndere cia kwanyu inyue tinyue mwohugiriire na inyue tinyue ega gukira andu aria Ngai athurite na akamura aga inyue mukiri ega aga matura macio muthurite makurutira magongona ma ni magirire gukira matura maya maretwo Hatharu aga magongona maya murathondeka marutwo ni magirire gukira matura maya maretwo Hamathu aga ni guthie muthiite Karine mukera andu umai mwionere nigetha tucokie njoi ici mukaro na twike maundu maria magirire njoi ici gucokia mukaro ni kuga atia na rikorwo kiugo kia Ngai no gietherwo njira arikio na rikorwo mugambo wa Ngai no wetherwo njira arikuo na gukorwo murui mukaro no rucokio kuria igongona-ini cia Ngai. Twina makanitha maingi muno maturigiceirie no makanitha macio athuri amwe ao ni merigirwo tondu ni mekorire maingirite magongona-ini macio ni mekorire metukanitie na magongona maya na magathie makeyaragania Sayuni na makoigao nio mehinya muno magathie matura ma Karine na Hamathu na matura maria mangi no ni tondu wa kurigwo na kwaga kumenya na wandu aya arutia magongona maya makagaruo na kugurara kwa mbari ya Yusufu. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuri-ini ga gatatu tarekera njoke hanini aga ndere ciamo ti ndaya gukira ndere cia kwanyu ndere ici cia kuria muthiaga ri aga ti ndaya gukira ndere cia kwanyu ndukindhirie gwaku mucii no kindhirie na Ngai waku utigane na maundu maria makurigiceirie o inyue mwituagira ati muthenya wa uru uraihiririe na mugatuma giciriro kia uhinya gikuhiririe ati mutumaga muthenya wa uru uraihiririe muhoyaga uraihiririe nigetha mukorwo mweka maundu ma gwikenia na mukorwo mweka maundu maria muciriire gwika no ni ngogoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu ni njui ni kuri andu eguthara na ni kuri andu ekunina tondu Ngai ni Ngai na ihinda ria kinya ria Ngai kunina na ni ekuninana ihinda ria kinya ria Ngai kuragana ni ekuragana na ndekuigua thithi ni tondu Ngai agiuka gucokia riri wake kigongona-ini bururi-ini wa Kenya ni egutheria na gutheria kwa Ngai ni mwaki na ufiriti gutheria kwa Ngai ni kiguo na ikuo itari gitigithirio andu ni meguthikananga na mbirira ni ikuihura andu ni meguthikananga na mocarĩ ni ikuihura simba ni ikuiganĩrĩrwo hiva na hiva tondu rũrĩrĩ rwitũ ni rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ no ihoi wa mĩhianano ni wagacĩrire muno no gĩtongia andũ muno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra ni tondu wohoi wa mĩhianano na uitangi wa thakame Ngai witũ aromuruta thĩinĩ wacio ni tondu Ngai witũ ni mwĩhokeku. Mandĩko makoiga atirĩrĩ ati ni inyuĩ arĩa mũkomagĩra ni inyuĩ arĩa makomagĩra marĩ magemie na mĩguongo magetambũrũkagia gĩtanda-inĩ ciao magakĩrĩraga tũgondu tumĩte rũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa mũkagũra matanda ma goro mũno macuka mukagura maramacithania na gitanda
mukegangara kou tondu muonete turi mutwa kumurutira magongona ma mburi na ma ng'ombe, mukaria isau ciumite icego-ini, mukaria mburi ciumite icego-ini, no Ngai uyu ni aroka uguo mundu wina matu ma kuigua ni aigue, na mundu ukorete hatikaine ya kuruta magongona maya ni abatie ni gwithara, tondu ethara oke mugambo-ini wa Ngai na oke kiugo-ini kia Ngai, Ngai witu ni ekumuthana na ni ekumuhonokia o ta uguo arahonokirie mundu witwo Daudi. Ati mariri manyu maria mukomagera magemetio na miguongo, no nigetha uriri ugemio na miguongo, nigetha uriri ugurirwo macuka ma goro, ririkana ni muthuri wa mundu uhenetie, ukamwira thia kurehere ndegwa ya 500,000, ukamwira thia kurehere ndegwa ya milioni, nigetha atigie hanini akunurwo atuike mundu mugoka na muraguri. Gutiramakania iyo miguongo Ngai ni aroka kumiunanga, itanda icio Ngai ni aroka guciharagania. Kwi ndi mukugeria kuria no winja nyume, no hinya wa Ngai wa iguru ni ukuonekana, no torania wa Ngai witu ni ukuonekana. Ati magetamburukagia itanda-ini ciao, magakiriaga tugondu tumite roru-ini, ona isau ciumite icego-ini. Gwiciria hau ni wanyita, wakorwo wina gicau neanite, wakorwo wina maundu wikite, we ni ugukimenya. No kerwo atiriri tathikirie kamweri ga gatano niho ngwendaga tukinye. O aria mainaga nyimbo cia mwitibiro cia kunyihia muthenya, nyimbo iria andu aya mainaga ni nyimbo cia thithi, ni nyimbo cia urathoni. Urutani uria ukoragwo kuo ni urutani uhana wa iheti, uria Jesu Kristo awigire mutigathikagiririe ng'ano cia iheti, uria kiugo kia Ngai kiregete ciugo cia urathoni. Uguo andu aya kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, nyimbo iria mainaga ni nyimbo cia mwitwiro, ti nyimbo cia ibuku-ini ria Ngai, ni nyimbo cia mwitwiro, nyimbo cia secular, nyimbo cia maundu matiganite na maundu methithi muno. Na andu aya makaina nyimbo icio, Ngai witu arotuteithia muno, na ikoragwo cia kunyihia muthenya. Metereire andu marehe ng'ombe ciume icego-ini, metereire andu marehe mburi ciume icego-ini, metereire isau na metereire magongona manyu. Kuri makageria gwetha ciringi kwao micii maciage. Waririkana mbeca iria warutire, waririkana magongona maria warutire, ukaigua to ngiuraga. Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega. Ati aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya, makiinagia inanda cia mugeto, na magetumithiria inanda cia kuinaga nacio ta Daudi, uguo ti Daudi, ni inanda maretumithiria cia kuinaga nacio ta Daudi, na makoiga rwimbo ruru ni rwa gutoria, rwimbo ruru ni rwa rugoci, ona ithuĩ tugocaga Ngai. Ati ni riu ndati ku introduce koiga ndi muthuri mu Kristiano, ndi muthuri mugikuyu mu Kristiano, nie ndi mu Kristiano, ndigutukania culture na ndikubatara kwenderio ari akwa niwe, ni nie ngwiyenderia. Ndikubatara gutarirwo ciana ciakwa niwe cia ihi, reke ndiciitarire, tondu kiugo kia Ngai gitiremetwo na uge wa Ngai witu uri iguru ritu maundu-ini mothe. Maandiko magathii makoiga atiriri, ati mainaga nyimbo icio ngwiciria ni wakinyita ta Daudi, makoiga atiriri tathikiriria haria ngwendaga, aria manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta mega muno, no riri matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Ona thoni matire na matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Arotuteithia na arotwika maundu mega muno, na Ngai witu arotuhotanira na arotwika maundu mega. Ngwiciria riu turorete kuingira maandiko-ini maria twi thiini wamo, thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 haria kamuri-ini ka 19 iyo Amosi yuma o ya kuhitukira nigetha kiugo kiu gikirwo hinya, tondu maandiko ni maingi maria makiaritie maundu macio. Nake Daudi agicoka akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova. Mundu witwo muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi, na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova. Ati nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova, agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi. One muthamaki akiwathikira, nake Daudi akiambata o ta uguo Gadi oigite
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova akĩambata. No tũratigĩrĩire Daudi nĩeharĩrĩria mũno na nĩaharĩrĩrio mũno ũhoro wa kũrutĩra Jehova Ngai igongona, magongona marĩa marutagĩrwo Ngai, magongona marĩa marutagĩrwo Jesu Kristo. Gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte igongona rĩa thakame, gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte ta igongona rĩa kũrutĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na ta igongona rĩrutagĩrwo makanitha-inĩ. Magongona maitũ nĩtũbatiĩ nĩ kũmataũkwo nĩgetha akorwo nĩ kanitha-inĩ andũ matue magongona ma kanitha-inĩ, mamue magongona ma kanitha-inĩ. Okorwo nĩ magongona ma mũtitũ andũ mamue magongona ma mũtitũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũndũ gwĩtwo Mũthamaki Daudi agĩkĩambata tondũ nĩathikĩrĩirie kanua ka mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Gadi, akĩambata agĩthiĩ akĩharĩrĩria mũno ũhoro wa kũruta igongona, na agĩthikĩrĩria Gadi na matũ make merĩ, na agĩathĩkĩra Gadi nĩ tondũ Gadi aragia arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aragia arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai, no acio angĩ maragia marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono, tondũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, hinya na ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ tũkwaria mũgambo wa Ngai ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai, na Ngai atĩĩwo na agocwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ aya mekũigua na mamathĩkĩre. Arĩa mekuohorwo na arĩa mekwenda kwĩohora nĩ mekwĩohora, arĩa mekuohoka nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩathĩka na agĩthikĩrĩria ũrĩa Gadi arĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. Nake Orinani o hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Daudi akinya, atĩ nake Orinani akĩhũgũra na thutha akĩona mũraika ũcio na ariũ ake ana arĩa marĩ hamwe nake makĩhitha. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi akĩhũgũra na thutha akĩona mũraika wa Ngai, akĩona mũraika ũcio na akĩona mũraika ũcio arũgamĩte hakuhĩ nake, na makĩmuona hamwe na ariũ ake ona arĩa marĩ hamwe nake, na mamuona-rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩhitha. No rĩrĩ Orinani nĩ kũhuha ahuhaga ngano. Mũraika wa Ngai agĩkorwo nĩ akinya harĩa Ngai witũ amũrĩte Daudi nĩgetha amũrutĩre igongona. Mũraika ũyũ wa Ngai akĩonwo nĩ nginya mũndũ ũyũ wetagwo Orinani. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩmuona hamwe na ihĩĩ ciake, ona airĩtu ake arĩa marĩ hau makĩmuona. No mũndũ ũgwĩtwo Orinani nĩ kũhuha ahuhaga ngano, ũguo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, ũguo no wĩra wake atwarithagia na mbere, ũguo no wĩra wake arutaga, ũguo no kwĩbanga ebangaga, ũguo no wĩra arutagĩra Ngai, na no wĩra arutagĩra nyũmba yake, na no wĩra arutagĩra mũgũnda wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ Orinani agĩthiĩ na mbere na kũhuha ngano. Ariũ ake ana arĩa marĩ hamwe nake rĩrĩa monire mũraika ũcio wa Ngai onao makĩhitha, nĩ tondũ matingĩatoririe riri ũcio wa Ngai, matingĩatoririe hinya ũcio wa Ngai. No rĩrĩ Orinani we agĩthiĩ na mbere na kũhuha ngano, nathiĩ na mbere na kũhuha ngano, kiugo kĩa Ngai kĩroiga athiĩ na mbere na kũhuha ngano, aria ciake mehitha, Daudi nake agĩkuhĩrĩria harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani. Reke tũingĩre nawe kamũraini-inĩ ga 21 nĩgetha tũigue Daudi ũrĩa ekwaranĩria na mũndũ ũyũ wetagwo Orinani, tondũ rĩu Daudi nĩathagathagĩka wega, nĩaherire, nĩoimbũrire, nĩahereire andũ a bũrũri wake, nĩerire Ngai anine nyũmba ya ithe, nĩerire Ngai nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ, nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu, githĩ ti niĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana ta mbũri ciũrĩte, andũ aya nĩ gũturura matururĩte, makahana ta ng'ondu ciũrĩte. Akĩaria mĩgambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai, na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora, ona okorwo arũme 70 nĩ moragĩtwo nĩ mũrimũ, arĩa mangĩcomora hiũ njora na arĩa mangĩrũgama